Muthe. Muthe ndori. Ate ndo. Eta ndo. Ndo ya bucket. Yeah. Yetu kwe mutongoria wa kuria. Mukori-ini wetagwo Kabando. Mheshimiwa Kabando. Oh. President. Well, according to me, I can't get it. I didn't no, no, do I okoro his furniture to that place. Wakwa umaja nidia na mweneke. Mwene establishment. Yes. Oka Rosini akorio. Mzendo. Leo unataka wapi? Akawia jana nilisikia ni maharufu ya factory ni mingi. Jana Kalimbu muniue na menuko. Ya siwezi kaa hapo. Unaona hapa wachichana wanaambianga watu Kalimbu. Muniweke hapo, akero hapo sasa. Front office. Akero hapo sasa unajua panaweka wao barubaru wadogo. Hapo ndio nilianzia. Kavu nie kiajia. Sasa unajua mzee hiyo wakati ulikuwa barubaru. Hata saa hii bando. Mimi ukiniweka hapo hata simu nilikuwa nashukulia boss. Kilo sasa mzee tafuta mahali pengine hapo itakuwa ngumu kidogo. Na store. Store ni sawa. Hadi edito. Mzee ongea kwa atiri. We arenda ki? Enda muguda. Yes. Oruta akianda githondeka thabibu. Yes. Une mwana thia kuria mahandite mithabibu. Ogwa. Yes. Isleka horticulture gwi thabibu gwi machungwa ki. Uga we arenda mugu? Arenda shamba. Yes. Hayo rori. Agathie muguda. Na ndio fathia tindeke. Muguda. Yes. No ena grievances. Tone kuragire policy changes. Uratuka kambuni iyo ri. Irabatara ku modernize. Workmanship goithie na thi ni magutumirwo mundu uniform ya wira. Yes. He's not happy. Tondu miaka yothe kuma njie wira kianda-ini kiu. Oh, he falls within the bracket ya gutumirwo uniform. Yes. You see, it's academia. One thing, so he never gets past some. So you on a because ni uko na machine ya private. Moda ya but. Ugoreu dagituika sectional head. Yes. Leo ni araigwa ari tohiro motondo araigwa acoketio wanu. Araigwa ru mena ngaro ya. Oh, modulu. Brenda ke gwa chatirie maratumiro chia uniform ni chia moko makuhi. Ndeira muingiria heho. Kamboni ndiramu consider. Na kagwa nite maraface out andu akuru. Tondu uniform ndiragirira andu baikangitie ki? Miaka. Do included. Yes. So he has grievances. Logo tura ikara zando majoke tionta mindieti. Tutumeirwe uniform. Ndirakwira guku ri ona arata bayuka kunjetha guku rwa njetheri nitakwirwo wethe mundu gatagati ka matatu cia nasigi Globe Cinema. No ndirakenio ni uniform. Ndirakena. Kwaja he andu arambire akiuga bare minimum. Gakobia kau na muhure. Ndiugekira. Ora gero mucamio. Yes. Tome meto meke tu kofia tu hana riri. Tukuire takagikara kira ono wa mujomba. Do yugeta ndingigekira. Ara. Kaire tu kaina meta takawa mujomba. Karo mena kwa ya gata. Akarugama hi. Ndo akauga ndare aruta wira kundu kwa uniform. Auga ni arahana riri. Ya wasamu wazungu from South Africa meta gwatia. Ariko. Heri tu meta uo. Ti thoko mu. There is a name they had. Nego dirikana oro riu. Akigoru hane te ke. Thungu icio. Kaburu.
Tuhana meka huro goko. Riu ni agikora munene wake. Yes. Twara mateta make. Yes. Nake wa thino no ngiwi hori. Nguo icio nĩ nyihitie mũno mĩhuko. Tondũ kũringana na management uniform ĩrokia nĩ ũndũ wa ũkamba. Ũici wake? Ũici wa indo. Rĩu mũgutho ndũrĩ mũhuko. Mĩhuko nĩ ĩno ya shati ĩno ĩ? Ĩno ĩrĩ haha gĩthũri-inĩ. Nĩ hau ũngĩikia kĩndũ kĩ maitho-inĩ. Nĩ aratangwo nĩ gũthiĩ anyitĩte indo ciake. Na mũthimũ ũrĩa anjĩrire XT. Yes. Nake gwaka nangu nacio nĩ njeke na mĩcibi yake nĩkĩ? Nĩ mĩarie. Na mĩkabundo gũkũ. Na gwĩkithagio parade. Tũcoketio hĩndĩ ya mũkoroni. Hanĩte arangĩri. Mũthee akĩanjia kũndũ gũkũ ndarĩ maũndũ mau. Andũ aya moka thutha ũyũ rĩ. Ndamũkuaga na Ford Cortina na Morris Minor. Tũtiĩkĩragwo nguo ta ici. Uona tũhana ũũ. Na kaburu. Na nguo ici ngora ĩno nĩ hũthũ. Na nĩ wakondira. Na ici ti nguo ningĩ mũndũ angĩkĩra thikũ igĩrĩ. Ndũĩ andũ me mĩaka mũndũ akinyaga even if you how wealthy no tindĩkio nĩ arĩa maũthiũrũrũkĩte, but if it was up to you there are 3 trousers you would wear on repeat mode. Rĩu naroka na nguo cia mũciĩ akauga gwĩkĩra uniform kũ akinya wĩra-inĩ. Ndingĩinũka na nguo icio. Andũ othe nĩ maramenya kũrĩa arutaga wĩra. Rĩu mũthigari ndangĩhenania arutaga nĩ mwarimũ. Mũndũ wothe nĩ arona. Udori. He's not amused. He's saying there's neo-colonialism at play. Nĩ arona macokio matukũ ma tene. Yes. Tĩkinya gwĩtagwo parade. Na shati ĩno nayo nĩ aingĩria ibungo. Na gutho wage mĩhuko. Yes. Wetagwo mabadiliko. Mũbuto tũrekĩra rĩ ndũrĩ mĩhuko karĩ nguo ya thĩinĩ. Watigia kwĩrwo rĩu marekĩra uniform na thondo. Yes. Rĩu aratindĩkana arauga atĩrĩ nĩ matukũ ndĩratara ndĩkie ritaya yakwa mũndigithie. Yehera uniform-inĩ ta mũrutwo. Ndio. Ĩna ijanja na 49.